Igomo. Ari horo wa ndumiriri ya goro. Ai gatiriri. Uthikwa ni andu aingiri. Is neither here nor there. Yes. Ona mathiko maku ko gachira ri. Na guikorwo ni mokitwo ni who is who. Yes. That is neither here nor there. Debi arauga atiriri. Uhoro ri. Nĩkĩrĩa urari na kĩrĩa watiga. Yes. Kũrĩa urorete ri kwa bata muno. Uria tana kwa daigana kumwira ndwarithire. Ona kĩagĩtoimĩte ngoro mwene thire gĩũka kũmũta. Tondũ andũ aitura na arĩa metaino gũtirĩ wamũteithirie. Nĩarĩrĩire ndungata ya Ngai Elisha nĩgetha ndagatagwo. Elisha akĩmũrĩra thire ngoro yake kĩgĩa thayũ. Ũguo noguo ihinda rĩrĩ kũrĩa arĩa marehoka indo cia thĩ. Marakua magatiga twa nyũmba mana ciana cia ndigwa. Atia. Ya goro korwo wajigua no kene. Rũciũ ruoko kome mbĩrĩra-inĩ ndakwĩra ndũkaigua. Ũcoke ũmenye gũkua ti ũhoro na gũthikwo nĩ andũ aingĩ ti ũhoro. Ũhoro nĩ kĩrĩa wakua nakĩo na kĩrĩa watiga thutha. Asante sana. Mararĩ na kĩ? Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩho ũrĩa mũnene. Na ũrĩa watiga andũ aku mahana. Ũrĩa watiga ciana ciaku ihana. Legacy yaku nĩ ĩrĩkũ? Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo kĩgomo araria ũhoro wakĩo. Legacy yaku nĩ ĩrĩkũ? In fact, let me tell you one thing. Gwĩra atĩrĩrĩ Katta, ithuĩ tũticugurikaga na kũrĩa ũcokaga gũthiĩ. Ona mama ngũiguaga atĩ arohurũka kwega atĩ anga ciathire ciaikũrũkire rĩ. No mĩgweto. Macio nĩ mandũindũ. Kũgweta. Ĩyo nĩ kakara. Let me tell you one thing. Mũndũ maugire atĩrĩrĩ. Ũngĩingĩra ũrĩrĩ Katta wĩna gambuti. Ta magogokera nacio. Yes. Na tuge atĩ nĩwatonya gwaku. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Nyũmba ĩyo. Nwanyita. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ nyũmba ĩrĩkũ? Ĩyo. Nyũmba ĩyo. Harĩa mũigagĩrĩra na nyina anga rĩrĩ. We ũtonye na gambuti. Yes. Wĩkunĩkĩre. Na makama biũ tondũ caitani ndangĩruta wĩra wa gũkũruta rĩ. Ona ngomi itingĩringaringa atĩ ciũke ikũrute rĩ. Ũgokĩra na gambuti icio. Nĩguo. Nwanyita. Meaning wakua we mũndũ mũru na mũndũ mwĩhia. Ũgokĩra o ũguo. Ũru ũcio gũkũtũra ũkumbĩte thutha. Gũtirĩ magogona ma gũgũtheria ndũkahenio nĩ mũndũ. It's all about you and your God. Yes. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na ũrĩa werĩtwo wĩikarage tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa erĩtwo aikare. Wanyita. Rĩu kũu tũtitindanagĩra nakuo. Kũu tũtitindanagĩra nakuo. Kĩrĩa tũtindanagĩra nakĩo rĩ. Wa mbere angua atĩa. Wanyita. Yes. Angua atĩa. Kĩu nĩ kĩũria kĩũragio. Wanyita. Arakuire. Ũraigua andũ makĩũrania atĩ ũrona ta arathire kũ. Ũcio nĩ atathire kwa Ngai. Ũcio nĩ wĩra wa Ngai. Ũcio ũrakũtuĩrwo na kũu. We ũrĩ waigua. Ona hĩndĩ andũ manyuĩte atĩa. Ũrĩ waigua. Atĩ makĩũrania atĩ monanie biwoti athiĩ kũ. Na monanie mũndũ ũrathire mũthenya ũngĩ atĩ athiĩ kũ. Kana andũ makararanagia ũcio nĩ wakwa Ngai kana wakwa Caitani. Gũtirĩ ngarari icio. Icio rĩu we ithuĩ tũragia atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩramũrĩire. Wanyita. Nĩkĩĩ kĩramũrĩire. That is one. Ararĩirwo nĩkĩĩ. Ndakoretwo na ndwari ya ihinda iraya. Aroragirwo nĩ ndwari ya hinahi. Nĩ accident. Nĩ kũragwo. Wanyita. Maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ. Ũcio. Macio nĩmo ithuĩ tũcugurikaga namo. You get the point? Kuma hau rĩ. Kuma hau. Wanyita. Kuma hau rĩ. Nĩ mũtũrĩre waku rĩu. Na your circles. Wanyita. Ciana ciake ciatigwo atĩa. Mũtumia wake atigwo atĩa. Ararĩ na kĩ. Amatiga atĩa. Wanyita. How are they going to move from here? Wanyita. Macio nĩmo maũndũ marĩa ithuĩ tũkoragwo twĩ concerned namo. Na nĩ moraigua David Kĩgomo akĩaria ũhoro wamo. Araria ũhoro wa mũtumia ũmwe na ngũciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa athamaki. Akauga atĩrĩrĩ. Ati mutumia ucio ri nwanyita mutumia ucio ri mutumia ucio muthuri wake nĩ akuire no muthuri wake ri ari na thirĩ wa mundu nwanyita na rĩrĩa akuire ri uyu ari na thirĩ ikimwira riu ri nigetha thirĩ wakwa rĩhĩke ri nengera ciana ciaku cigana igĩrĩ yambe ituĩke ngombo gwakwa no nake mutumia ucio nĩ arĩrĩire ndungata yake yetagwo Elisha na nĩho ũiguaga atĩrĩrĩ ũhoro wa maguta na nyamũ iria ciĩtagwo kĩrĩa ciĩtagwo ndoka ciĩtagwo tena Gĩkũyũ iria ciekĩrirwo maguta
icio nwanyita na kamutu karia kariho get the point that's where the story is nwanyita nikio riu raigua David akiuga atiriri aba wiyurie horo wa rucio it is more important kuyuria horo wa future ni kwa bata ciana ciaku astiga atia nenyuia bangi nenyuia ndaya cia kurebia nenyuia njohi nwona ni meitangite kana watiga andu mangiota kuramata ona kiu wina kio you get the point is very important mutumia waku wa mutiga atia to kaingi na kaingi watumia ni makiona ndithio tugathie mbere ri na nikio matura to maita maingi na ithuĩ tuthiaga na nikio agukorwo wandikite nyamu no itagwo wiru atumia matiandikaga wiru tondu angikorwo ati we ni uramenya biũ mutumia waku agathie mbere yaku ri wiru ni yake atiriri ona gathuri kari hogetagwo na bari ri akiri kugathire mbere ya Abigaili thiru nguona ona Daudi agitigire wakake thiru nguona athuri ni mari na njara ri athuri ri nio mathiaga mbere nio maguo guthie mbere get the point na no kio wira gwike ati awandike wiru tondu na mutumia angigitura ona muture nake na korwo na thindo twake here and there ri ndandikaga wiru no we ni wira gwike ati wandike wiru watutiga tuhana atia watiga family yaku ihana atia wamatiga na mathina mahana atia wamatiga na mathina ma maroni wamatiga na ciana utara introduce ite kurio nwanyita nicoka gukiremu ati wararithe kare yago ingo ya mathiko wamatiga na migunda matoyo taito kuria ire nwanyita migunda ni moyo kuria iri no taito matioi kuria ire ciena mawakiri nwanyita wamatiga na kindu gitagwo overdraft cia bengi nwanyita overdraft ni haria riri ukaragwo tari na mbia nwanyita mugathie mukaria na bengi rutiko rwiro ni pase no roni kwendaga tuge okoruma na tuge na account yaku yuma na 10,000 ri vengi ukamera ukathina karia wina ko karenda 15 niguo makuongera ka overdraft ga ithano karuta niko sakararigana utarasakaga pia cigana account-ini taguo riu nikio raigua David akiuga ino ni ndumiriri ya goro tondu wona wathi haria kaburi-ini ri ona ungiheo horo ndukaigua kuu ni ukiri-ini na kwira gutire biacara ihuragwo kuu kuona gutire nyimbo itungagirwo kuu gutire mahoyagwo kuu kata ndukahenio ni mundu and let me tell you one thing na ngukwira this one and take it to the bank tondu kuma na bia kuu riria ugacomoka thi ino yucomoke thi ino uthie kwa mwathani mwega nwanyita ukire riu nigetha weterere karumbeta nwanyita ona kwanyu kungikare mburi cigana ni athuri ndukaruma magerie gucenjia the nature uria uraikaraga that one will never change if you die a sinner you've died a sinner nwanyita riu no tha cia Ngai hatiri kindu kingi by the way no tha cia mwathani we mwene na ni agikwirite uragwo no guikara nwanyita is as simple as that niko igwa ikura mangi mothe ri ni vioja mahakamani niguo nwanyita maundu mangitigana namo we aba we uri ati rucio rwaku ri rugakorwo ruhana atia ukwenda gutiga andu aku atia nwanyita ukwenda kumatiga atia na niko igwa angikwira uhoro woreri is very critical very very critical uhoro wa guthomithia ciana ciaku uhoro wa kuramata na gutiramakania ati kana iraramata indo nyingi kana iraramata tuindo tunini icio cietagwo lessons of life monie tondu mundu kuramata kanyamu kanini no ekohota kuramata indo nyingi monie tondu nakiri aituika wewe na kanyamu kanini ri Ngai no amurathime agie na kindu kinene no amuimire githomo gia kuramata tunyamu tunini monie by the way show them monie na ni small kana little lessons of life maundu tunini tutuma mwana ucio tiko maikaria thi ati umere ati ngao nigo guikaragwo that one is neither here githomo gia thukuru ni gukoragwo hau makuria ciuria ukahota gucokia gukoragwo hau kona na mareka maundu kamarunga gukoragwo hau kamathikiriria you talk to them mugacokaniria nwanyita no dio nduike ati waikara ro uguo nde na ni wacoka wathie reke ngwire no igwa andu makiuga ati oteindo ni ire mwene reke ngwire ndukaigua andu maiga atiri Ngai nie tamaka nie makite tondu indo ngani ire mwene wakira ukamuria niki nie tamaka muthuri cia arakwire na riu mwaka omwe within 1 year indo ciake ciothe guti ndu ngiuga kina kihana nwanyita because you never taught them nwanyita kuramata ndwamonirie gutikira kia indo
tondu indo no cia bata indo ni cia bata Katta reke nguteithie ngwire ati taru ati thata ici ati ungituika ati ni waina mahanini ni waina mahanini ati we mwenewe wina kanyamu ngahota kunyita wendie no anyita wiribaribe wambiririe kaundu kangi undu ucio ni wa bata na ni kirathimo kia mwene nyaga ugandu matie kuya maundu oro uguo na itheru we riri urikira hari okiri-ini ona tukithira tukiinira nyimbo ndakwira waingira uriri na kiratu utaikorwo wina mundu mukoragwo nake nyumba wa kurute ugongera nakio ugongera nakio koguo ngituika ati wakira wi mwihia that's the way to be ugokira we ukomete na kou exactly uri mwihia that will be the same iyo ni gakorwo situation yaku neo ni ucio niguo ugakorwo we uhana no ucio niwe ugakorwo ari we as a person uguo niguo ugakorwo uhana koguo ri uraigua David akina hari ndugeci ati araina ati maundu ataramenya uri arauga auga ni ndumiriri ya goro mundu athikiririe skiza kwa sababu ni ya maana sana tondu muko mutumia ucio watigitwo na thiriri in fact mutumia ucio korwo ti Elisha wa muhonokirie ri ciana ciake no ko cingia hurire kindu gitagwo ukombo miaka ta 7 kana miaka 10 na tondu ire hagathire iyo no ria akirwa go determine thire wake ni wakorwo na ihinda rigana atia ire hagathire na let me tell you ono muthi uturi ona andu maratiga family ciao na mathina ukombo-ini ri wa muthemba ucio you leave them by the way matiga kou mari hanga mathire matekumenya wona gwathire ate matamenya woete ona wari waki ate vengi hena mbia ikinyagira exactly na macira magoti-ini mutwari wa magoti-ini tondu riu we na wathirwo giciara ciana na kuna nduga ni ciaku nicio kariu iretia rucio ri na rwara nigetha mathi mageke DNA imagine ukihukorio muthuri nigetha marute rwara atareke turacinwo Eli, wajinwa rosine. Ukahuroka thaa 3 wajinwa thaa 5. Mahundo ni DNA. Mwe ndore DNA. Ana, wamenya wena kaji bali. Wa unachomwo. Yo kama hadiri undogi. Ego chomo. Tondu riu maundu namo ni marituhire. Maundu ni maingihire. We are overwhelmed. No kindu kia mbere. Ono ria mundu wetagwo Steve Jobs aigire. Nani munene muno no wali inventor wa thimu ria itagwo thimu nyamu icitagwo Apple. A very big country, a very big company. Ono muthi uyu augire atiriri thiini wa lessons iria athomete thiini wa thino augire no ugie bia and it is okay, no ugie arata and it is okay, no only islands and it is islands and it is okay, no utaburu no gie na fame nene muno and it is okay, no akiuga atiriri but what matters thiini wa thino family matters. Utikoro kindu kingi by the way. Nasa. Gitanda-ini ngwiraga atiriri ta ugikoma gitanda-ini by the way ni ngioka na guku ndira bauru umuthi dinona muru ni anywa ciko igiri cio curu. Kana oko kama atiriri dinahota kugera kuo muthi ngiukai. Ni nyitanire kidogo no ndresi atandadu ni nguthie ingira mona guthie na uthie rucio. Ona andu aingi ni maigaga atiriri. Wa uri okanjuri ni uma komuona. Akwira ni ndamona no ngugaga atiri atire bata wona otinde ugithie ndona taga korwo horo ucio uria ndamutiga no andu anyu na andu aku your wife will be there every day ciana ciaku me hau bangi maimaga ruraya uzambia family moke makurore no ni kurigana na uria umirorete wa maroro uria gutariri can as well treat you the way they want because this has been happening watiganiria family yaku mahitukana magakinya ndagwirie ngikwira atiri heru bro inditwo ni waitha kamboce rutagwo ndainuka ucukuru ringere mundu wothe aruthikiririe auga ore okire Nairobi nake o ni mutumia why family ni kindu kia bata after all na geria muno ndukamatigire ninge maundu na iundu maundu manarigithia kuri ukihota kurunga rungo ri wi muoyo tondu ri warikia gukua ni uguo gutiri hiko kona ihinda ringi ihinda ria kurunga runga riu thaa ici by the way thaa ici uko ni uramenya wira kashiva mirunge tene mere tene mundu agwike uria gugwika mere tene tondu kashiva iria ikoragwo i njoru ngwira kashiva iria njoru ri no kashiva iria yukite riu thutha wa mucemania nake kashiva ici ngireketie guka kashiva iria njoru Aleo joru pio. Oamo hikia. Oikia mutumia.
waciara ciana igĩrĩ kana ithatũ agacoka akaigua wĩna kana kangĩ kanini gũkĩra twake gũkĩra gaka kanini gake ka mũico rĩu yo ũhoro ũcio na athuri nĩ marega kwarĩrĩria nĩ wĩtaga mũthuri akwĩra atĩ nĩ thutha ũyũ koguo ti mbere rĩu rĩ wenyuo mwe ũkahũra rũciũ kĩndũ thaa 8 ũnjũrini ndeciria ũhoro ũcio kacibe ĩyo ndĩendaga itherũ kũmĩcirĩrĩra ĩyo ĩkorwo ndĩremaga gũcirĩrĩka ĩyo na nginya kĩ bamĩrĩ-inĩ rĩ nĩremaga no kaciba icio ciana kũu mbere rĩ you lived your life. Yes. And there are so many other things that you did. Yes. That is only God who saved you. You have for her. Okay, ambĩrĩria harĩa mwacemanĩria ũthiĩ na kũu mbere iga gwaku wega rũnga kũrĩa kũgonyoku rũnga kũrũnga thaa ici wĩ muoyo okorwo wĩna gathirĩ rĩ mere o tene no merage no kĩoya by the way mere ti mũtumia ngũiguage atĩ wĩna thirĩ wa 500 akoragia ekire atĩa nacio tondũ niĩ gũtirĩ hingo na ĩmwe ndĩndaigua either last 3 years ena mbeca makĩria ngiri 20 kana nĩ gũtahwo ũiguage ciana ciaku by the way mawĩra ũrĩa mũnene mararuta by the way kũrĩa marutaga mawĩra nĩ kũrengwo mbeca nĩgetha mũgũnda wanyu ndũgathiĩ harĩa mamu wanyu ikaraga to mũraigua atĩ nĩ mũratahwo na gathee gokire gakega rũni na taito ya mũgũnda ũcio kana nyũmba oire hau ũrĩa niĩ njikaraga harĩa hakwa rĩ ndikwara nyina mbũrũ ngathiĩ o bengi gatonya kuoku kamera ndĩrenda milioni 5 nenga imĩtĩ 5 haha ngo 5 nengera ngo 5 ita inyamũ ĩno wacoka mĩaka ya kũrĩha ĩtarĩkĩte ngaringa thĩ mũrũ wakwa na waithĩra wakwa rĩ maigua rũgano rũu makarigagwo atĩrĩ ona baba wao rĩ nĩ atiekire na mbeca ici and on top of that by the way rĩ mamu wao ndoĩ nĩwanyita tondũ maroria mamu wao mbeca ici tũrarĩhio rĩ ciarĩ ciake akeragwo atĩ taitũ atĩ bengi nĩkuo yatwarirwo na on top of that rĩu nĩ kuma hau nĩgetha masave hau nyina araikara rĩ nĩ mambĩrĩrie rĩu kũrutanĩria marĩ othe nĩwanyita ũkaiguaga ararengwa ngacigana nĩgetha mathĩna macio nĩtũtige gũtigĩra ciana citũ tũmatigagĩre o gĩkeno na tũmatigĩre kĩrathimo o ndigwĩcia wĩ kĩrathimo ũngĩmatigĩra ũmatigĩire rũni ta rũu marĩhage gũtirĩ na nyina ndoĩ na wathire ũkĩoya mita 5 ũkĩneanaga taito ka nyũmba ĩrĩa wamakĩire na rĩngĩ ona gatagatĩ ka mbeca icio woire heimo morire na thuria